Le bon quoi qui va tirer. Mouregi quoi go? D'agrota quoi va? Quoi Ge koyo da hete tia kiuga yenda muno ikuragarurira riu ni gukiragwo muharwo mundu uri uraharwo ni wothingataga githaka ucio ni wothingataga githaka ne thimo ya gikuyu yugaga atiriri kirimo no ta mwatu wa njuki auti hobe kuyu arorete muno hindi yakiwa mwari mwega agaraga somewa somewa akia guciara gwikaga atia kunaga irigo ngiko aya Thimo thimure, isha ikuhi, theni wa Inoro TV.